Mugunda-ini uyu uri urugamirirwo ni kanitha wa Gatoleki mwena wa Limuru nikuo kuratwarithia urimi wa mwanya uria ni wa kimerera. Tugikinya mugunda-ini uyu tugakora ni hindi mihango icacite aruti a wira makihaririria magetha maria mabatie gukorwo magitwarwo kundu gutiganite. Ngero murugamiriri munene ari mihango-ini ya kurora uria mimera ihana mugunda-ini na ngarika kuo gucemania nake. Ururu wa mugunda uyu ukagwiciriria maitho makwa na ngenda kumenya uria wa mwanya mekaga urimi-ini wao ukiringithanio na kuria kungi. Urimi wa organic farming ni urimi uria tukoragwo tukirima irio iria tukoragwo tugitumira micii-ini itu gutari gutumira mabataraitha kana kuhura ndawa iria cikoragwo cithondeketwo. Gicunji kiria matwarithagiria urimi uyu ni muigana wa eka 8 kuria makuritio indo ngurani nyingi ciacio ari muthemba wa mboga. Niguo urimi uyu ugacire akanjira mahuthagira mubango wa guikara magicenjanagia indo iria marimite kuma gicigo-ini kimwe nginyagia kiria kingi no ni kuri mutaratara uria marumagirira. Ugakora ugithiururukia urimi waku thiini wa mugunda. Guthiururukia ni kuga atia ni ureheria kindu kiria urahandite rita riri handu haha ukeheria ukakihanda handu hangi na kio kiria kingi urahandite handu hangi ni tuge kwa muhiano he kindu gitagwo karati itumiraga irio nini itagwo right feeder iyo nao no uhande kindu gitagwo kabici nayo ikoragwo heavy feeder na weka kindu gitagwo kugarura niyo itagwo rotation na ugakorwo ni urakuria mugunda waku wega. Kiria mabataraga kwa uingi ni thumu wa mahiu na niguo gutigirira matiragieka ni mereitheirie ng'ombe ciao mugunda-ini uyu. Ukirima urimi uyu wa kimerera tiri waku ikaraga na unoru waguo undu uria utumaga uige mai na ugateithagiriria hari kuiga mimera yaku miruru. Ni urona ria ritire riathira ni tondu gukoragwo na thumu wa kuigana tondu ndawa kiria ikaga ni nyihagiriria tiri kiria tiri ukoragwo ukigwatira ndawa ukahinyiriria tiri ugatuika kindu tuga ni uhinjite kana nduri na thumu wa kuigana. No macemanagia na mathina maria mangethagira arimi aria angi makugumirwo ni mirimu na tutambi no mahuranaga namo na ndawa o cia kimerera na gutiri hindi mangihura ndawa ingi. Ria ritagwo mubangi no uringie na mai no coke uthondeke na uhure tutambi tutu ni tutuikaga twa gukua wahura mubangi. Alafu ni ucokaga ugatumira mai ni twikoraga ringi he gatambi getagwo ume ni unyitaga kabici muno no nginyita kabici kiria twikaga tukaga na baibu na no utukore ringi tugithambia kabici itu na mai nigetha tutambi turia tukorwo tugithira. Unoru uyu wa tiri ni uteithagiriria hanene hari gutigirira mimera iri na irio cia kuigana na maumirira monekaga magetha-ini maria ukuruta mugunda-ini waku. Kabici imwe ya organic ni kinyagia kilo 3 no warima kabici iri ingi ya gwikirwo bataraitha ringi ikoragwo kilo 2 kana igakorwo kilo 1 na gakorwo komite no riria organic ni tondu wa thumu ucio ni kiimbaga na gikaimba wega ona ringi mundu no umwire kabici ino ina kilo 4 kana wamuthimira akona ona ina kilo 5. Makoretwo makirima urimi uyu wa kimerera kuma mwaka-ini wa 1992 na matire macoka na thutha amu thoko ya indo iria ikuritio na njira ino matingihota ona kumihunia guku bururi-ini ona mabururi-ini ma nanja na thogora wacio uri iguru. Kwina matuka mahinguritwo thiku ici makwendia indo cia organic na matuka maya ni marakorwo makienda muno indo ici cia organic ona ni kwaga maraga kana hihi kiria mundu angiona ni arenda gikurio na nikiraga kundu kuingi tukahota gukuriria mundu na agatuika wa gutwara nginya bururi wa nanja. Mwena ungi thiini wa greenhouse ici mari na mboga iria makuragia na njira ya kimerera ta thoroko ici. Kunde ni mboga ya kienyeji ambayo inapendwa na wengi sana haswa na tunapoikuza inakuzwa kwa njia ya kienyeji, haihitaji dawa na pia huchukua muda mfupi kukua. Arimi aria makoretwo makihuthira dawa na mabataraitha migunda-ini yao ngero mangienda no mahote kugarura migunda yao na mambiririe urimi uyu wa kimerera. Ukiringithania na urimi uria ungi urimi uyu wa kimerera uroneka uri na mawega maingi kuona ni muhuthu ni wa thogora wa thi uri na umithio munene magetha-ini maguo na ningi no urateithiriria hari kumenyerera maria maturigiceirie. Ngiribotera Inooro TV kuma mugunda-ini wa Limuru Archdiocese, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.